Gige Egyo Moses Beutithe nao nĩ mahinyĩrĩirie gũkorwo makĩiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko nĩguo makorwo makĩgwatĩra ũgĩ harĩ mĩeke mĩingĩ ya gũtura mawĩra ĩrĩa ĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Na itana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩchimũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩambatha, akiuga thukuru ũyũ nĩ ũtacũkĩtie makinya manene harĩ gũcenjia mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩu na nginya kũngĩ bũrũri-inĩ. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Thukuru wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa makoretwo magĩkũra na njĩra nene na kuongerereka kwa namba ya arutwo kĩonereria kĩa atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ metĩkĩrĩte kũhĩmbĩria kothi cia moko. Akiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe thukuru-inĩ wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩchimũ wa Gĩthĩnji agathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũgacĩrithia thukuru ũyũ na gũkorwo arĩ wa ũguni mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mithirwa gũkũ kosi ciothe cia technical cia moko irathomithĩrwa gũkũ nĩgetha target itũ nĩ atĩ thutha wa mwaka ũngĩtomwo ũgu tũgũkorwo twĩna ciana kuma 2,000 gũkũ. Gĩchimũ augĩte atĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na ĩrĩa ĩrabatarania kothi cia moko, noguo mbeũ njĩthĩ mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi ici no makorwo magĩthondekera mawĩra. Kabinda gaka nĩ tũkwenda twĩre ciana citũ ikorwo igĩthiĩ mathukuru aya ma technical mũno, matigakorwo makĩrora mawĩra arĩa maretwo white collar jobs kũrĩa maobici-inĩ tondũ nĩ manyivire, na mawĩra amwe nginya kũu maobici-inĩ rĩu mararutwo na maũndũ ma computer nginya AI. No gũkũ rĩu nĩku kũthomithagua mawĩra ma moko na no nginya marutwo na moko. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ Joseph Kimemia nĩ agathĩrĩirie thirikari kumana na kũgacĩrithia gwa thukuru ũyũ, akiuga atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nĩ mahotete gũkorwo na arutwo makĩria ma 600. Kimemia augĩte atĩ thukuru wa thirikari nĩ wambĩrĩirie tabarĩra cia waki wa nyũmba cia arutwo, noguo gũtirĩkoragwo na thĩna kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ maya. Ciana 500 maitĩ cingĩona handũ irĩkoragwo igĩkoma, nĩ kuga target itũ ya 2,000 ĩrĩa twarang'ang'ana tũkĩmĩkinyĩra at least ciana imwe nĩ irĩkoragwo na ha gũkoma, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na ngiuge nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkinyia mwaka ũmwe. Tondũ nyũmba na kũu nja cina goro tondũ iria cironeka nĩ Ndoine hai na TV kuma Kĩambatha Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ũgana kwa aikari a taũni ya Kandara na matũra marĩa marigicĩirie nĩ marũrũnganĩte kuma rũcinĩ nginya mathaa ma mĩaraho, ĩmwe kumwo merekeire ceceni-inĩ ya borithi ya Kandara magĩtetia njũragano ya mũndũrũme ũmwe ngurumo ya rũĩ rwa Makindi ũrĩa ũrokire gũtemangwo. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, thutha wa kĩrĩndĩ kĩu kũhorera, munene wa DCI gũkũ mwena wa Kandara nĩ eranĩire ũthuthuria mũrikĩru kwambĩkwo orĩo, aikari magĩtetia wongerereku wa njũragano gĩcigo-inĩ kĩu. Mathugũta ma aikari aya Makindi ngurumo ya taũni ya Kandara nĩ atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ kũgĩte na itharĩkĩra mwena ũyũ, kũrĩa kwa ihinda rĩu kwĩna andũ matigĩtwo na irema na angĩ me thibitarĩ makĩrigitwo. Nĩ he mwanake watemangirwo agĩtemangwo mũtwe na moko. Wa kerĩ nake nĩ mũtumia aroragirwo handũ hetagwo Gaicemangu, aratemangirwo handũ hetagwo Gaicemangu agĩthiĩ wĩra. Nake wa gatatũ nĩ mwanake wendagia matumbĩ gũkũ Kandara wĩtagwo Kibe, ũcio nake nĩ atemangirwo akĩinũka. Nake wa kana bado no mũtumia agĩtemangirwo kĩrabu-inĩ handũ heo hetagwo San Siro. Wa gatano rĩu nĩwe tũkire mũthenya wa ũmũthĩ, tuona tũtigũkira. Kibwe Karirũ arĩwe wa ica ikuhĩ kũgerwo ngero ĩno na kũragwo thutha wa gũtemangwo na nginya agakua kĩroko kĩa Jumamothi, na mwĩrĩ wake ũgaikio rũĩ-inĩ rwa Makindi hakuhĩ na taũni ya Kandara. Tondũ egũkũrengwo nginya ngĩgwĩkagwa matũ ndarĩ akarengwo matũ, magũrũ na moko namo akahũrwo hiũ 3. Rĩu nĩ ekũgeretie gwĩkwo maũndũ marĩa mothe. Na mũingĩ ũyũ hamwe na mũmbunge wa gũkũ Kandara Chege Njũgũna ũrĩa ũcokire kũnyitanĩra nao makĩhinyĩrĩria kũgĩa na ũgarũrũku wa maabitha ceceni ya borithi ya Kandara. Borithi tũmarĩhaga through the taxpayers money, moke maserve na protect, no tũtirehaga borithi moke mathiĩ na mbere na kũnyanyasha aikari makĩoyaga mbeca. Tũroria na gĩtĩo kĩnene mũno na nĩ ndoria the county commander tũcokerere wĩra wa protect na gũserve our community.
munene wa uthuthuria DCI guku Kandara Florence Mutua akiuga ni mambikite uthuthuria wa ngero eno. Na mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo scene, nilienda kuvisit na nikaprocess hiyo scene na nikaweza kupata information kidogo wenye walikuwa, lakini sasa sijapata the suspect, lakini bado ninaendelea kufanya hiyo uchunguzi. Pia kuna hiyo malalamiko mnasema kuna watu wamekatwa na kuna mwenye suspect, kuna victim walipoteza simu, hiyo simu naendelea kuifuata. Kumana na mbukirire eno ya muthenya wa umuthi, aikari guku Kandara na matura mare marigiceirie marehoka riu ugitiri ni ugukorwo kigacirithio na makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma nja ya ceceni ya borithi ya Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Egi Wachira na riboti ĩyo tukoba tuikire ukinya hau tukinyite ndugathenge mitambo-ini wona twacokereria tukumenyithia maria mangĩ tukuharĩirie. Anchor Premier Land Solutions Limited reumana na project Tijero Malidi kuria maregeta mugoda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block na ekemwe eroima 150,000 kwagwo ukigura block ya 30 acres urahonokia 1.5 million. Kaboni ya mekidorine ya mbarekishie kuigwetereire na niyo megukuhe mbeo na ciakura magakugurira na gate price na no urime mianga korosho kana ureithie mahiu. Open day ne Saturday 18th October 2025 hukusaiti visit yaku na Giri 25 iriane part payment yaku Macherere Roiros Pamol 3rd floor suite T003 dimone 0708398354 wariana Naomi kana 0700524503 wariana Joyce. After graduating, I'm looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Turire thimu kana WhatsApp 0746-667-456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ne mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ne 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 450 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Madeko magai mayo radio yore handi. Madeko magai mayo radio yore handi. Johane mwe murago igere muhari komine nyanya. Doma ne oko igwa radio yore handi.
kwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo ũrathi hihinya star 860 star 279 hash no ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thutha wa ndari ya commission ya ithurano na mĩhaka IEBC kuonania atĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ matiũkĩtie wĩyandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo. Kambĩini cia kũgeria kũmaiguithia nĩguo meyandĩkithie nĩ cianjĩrĩirie matũũra-inĩ. Itemi nĩ rĩa gũtigĩrĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩkĩnyita itemi rĩakĩo thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ manjĩrĩirie mĩriũngũ mataũni-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyĩrĩ makĩgeria kũiguithia aruna ao bata wa kũiyũkia mweke wa kwĩyandĩkithia na IEBC nĩguo magakorwo makĩnyita itemi gĩthurano-inĩ. Mũrikitwo wa mohoro kuma Nyĩrĩ Kamau Mwangi nĩ aratarĩria. Arĩ thikũ ya 6 kuma wandĩkithia wa aikia a kura gũcokereria bũrũri-inĩ, namba cia arĩa meyandĩkithĩtie nginyanagia aramithi kũringana na commission ya IEBC nĩ andũ 748. Nĩ riboti ĩtũmĩte mĩhang'o ya kũiguithia Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ kwambĩrĩrio nĩguo maingĩre ndari-inĩ cia aikia a kura arĩa makanyita itemi gĩthurano-inĩ twerekeire. 75% of the population ya Kenya no tutioyaga kura kana ona tuoya kura tutiumagiria kuvote. At 2022, out of the 75% of the population, not at 39% nĩo marĩ eligible registered voters. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ kĩa youth 10 nĩkĩo kĩa mbere kwambĩrĩria gwethana na aruna ao makĩmathomithia bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, mĩhang'o yao arĩ ya mũndũ thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ũguo twaugaga hau June 2024 venye tulianza tutikarekererie nĩ twamenya ũrĩa kwagĩrĩire kana the right leadership nĩ twagĩrĩire tũthiĩ tukorwo vote. Gĩtũmi kĩmwe kĩratũma youth ĩkorwo ĩrĩ na turnout kũrĩa kũregister nĩ kĩndũ gĩtagwo awareness. Aingĩ ao matirĩ bado marakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo wega, na no twĩhoe thirikari ĩhote kũ-advertise ũhoro wa kũregister kura wega. Na oho gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma marege kwĩyumĩria nĩ atĩ voter registration ĩno nĩ twarwo mashinani. Marĩ na mũgambo ũcio marĩ naguo metĩkĩre kuoya kura tondũ kura nĩyo mũgambo. Ndeto ici ingĩ cikoragwo gũkũ bana nĩ monirio na meka maandamano gũtirĩ ũndũ kũracenjia. Na kuona mangĩyandĩkithia gũkorwo arĩ rita rĩao rĩa mbere gũikia kura, gĩthomo kĩao no kĩrakuruhania ũrĩa kura ĩikagio, itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba cia kura iria itaragwo irĩ thũku kũringana na ũrĩa ciikĩtio. Kũringana na commission ya ithurano gũgĩkinyeria aramithi kaunti ya Nyĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ nĩyo ĩrarigirie harĩ namba cia arĩa meyandĩkithĩtie ĩkĩandĩkithia aikia a kura 30. Kiambu nĩyo ĩtongoretie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩandĩkithia aikia a kura 386
yumĩtwo thutha nĩ Murang'a na aikia kura 151, Kirinyaga na aikia erũ a kura 81, na kuo Nyandarua gũkĩandĩkithio aikia kura 69 tu. Ndari-inĩ icio Lamu, Nyamira, Tana River na Tharaka Nithi nĩcio kaunti iria ciandĩkithĩtie aikia kura arĩa nini mũno, rĩrĩ nao a Kenya 259 mathamĩirie kura ciao kũrĩa marenda gũgacikĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Egio Kamau nĩ riboti rĩu mũingĩ wa matũra ma Gĩtumbĩ na Mũgwandĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga no magĩe na ihũmũka thutha wa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie matũra maya kwanjĩrĩria gwĩkĩrwo rami. Nĩ thutha wa ceceni ya Inooro TV gũkorwo ĩmũrĩkĩre kĩgirĩko kĩrĩa aikari makoretwo makĩhĩtũkĩra mũno makĩria kumana na ũthũkangi wa barabara ĩno makĩria hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kwendia macani na nginya kahũa. Mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki Gĩtari akiuga waki ũcio nĩ gũkorwo ũkĩrĩka ica ikuhĩ. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa matũra ma Gĩtũmbĩ na Mũgwandĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ matingĩhota kũhitha gĩkeno kĩao makĩrahĩra kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya gwakĩrwo rami barabara-inĩ ĩrĩa nyitithanagia matũra maya merĩ. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtari augĩte atĩ mũingĩ wa matũra maya nĩ ũkoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa ũraumĩria magetha mao ma macani ona kahũa makĩria rĩrĩa kũura kuona atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoragwo ĩthũkĩte makĩria. Gĩtari augĩte atĩ wona barabara ĩno yarĩkĩrĩra gwĩkĩrwo rami nĩ kũhingũra matũra maya kĩwonjoria na gũkorwo na ũthii wa na mbere. Barabara ĩno ya Thingũro ũthii wa na mbere gũkũ nĩ woka nĩguo ũthii wa na mbere ũgũka tukiumeria macani meitu tukithie Kĩrũgũya tukithie kinya ya Nairobi kinya gũkũ matatu ciambĩrie gũka. Aikari nĩ matarĩirie ũrĩa barabara ĩno yanahũthĩka kũhũra ũteti ĩndĩ nĩo matigagwo magĩtangĩka no rĩu gĩtangĩko kĩao nĩ gĩkinyu mũthia. Kanjuge barabara nĩ ĩgũcenjia mũno na nginya taũni ĩno itũ nĩ ĩgũkũra nĩ ĩkũra na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa nginya biacara. Barabara ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno ona no tũkũgĩithĩria mbei ya kũthiĩ taũni tondũ tũrathiaga nĩ igana no korwo nĩ tũkũgĩithĩrio mbei na biathara gũkũ nĩ ĩgũkũra tondũ nginya tũkĩthi kanitha nĩ tũraremagwo nĩ kũthiĩ nĩ ndoro. Nĩ tũrakorwo na thĩna mũingĩ mũno na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩrarĩ thũku gũtirarĩ o ibinda tũrathiaga ngaranji-inĩ gwĩkĩra mberingi no thaa ici nĩ tũgũcokia ngatho. Mũmbunge Gacoki wa Gĩtari augĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩkinyanĩire kumana na itua rĩake rĩa gũikara thirikari-inĩ na nĩguo mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩake kĩa ũmbunge ũthiĩ na mbere na kũgunĩka. Ũguo tũconge na Kasongo tũthiĩ kĩrĩa tũtige twekĩrĩra andũ thitima tũtige twekĩra twathondeka barabara tũtige twathondekera andũ maĩ thibitarĩ ithondekwo nĩ county government thukuru ĩrĩa itũ ya Thĩita tuga nĩ gwĩkĩrwo kamburo nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũtingĩũkagĩra barabara-inĩ ya rami tũgacoka tũgatwara ciana ndoro-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgwandĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thirikari nĩ thingatĩtwo kũhĩka gũcenjia ũthii wa mathukuru ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo mathukuru-inĩ macio marĩa makoragwo maroretwo igũrũ kũnora makĩria gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa rũciũ rwa bũrũri. Nĩ ihoya rĩikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya thukuru wa mũthingi wa Mũhĩto mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Igongona rĩrĩa rĩhũthĩkĩte kũngania mbeca cia gũcenjia ũthii wa thukuru ũcio na makĩria kũnyitĩrĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ itehotete iria ithomagĩra thĩinĩ wa cukuru ũcio. Rĩrĩ mĩhang'o ya gũcenjia mothiũ ma mathukuru ma mũthingi bũrũri-inĩ yonekete gwĩkĩrĩrwo matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria ministry ya gĩthomo kwambĩrĩria gũcenjia mothiũ ma macukuru maya, maingĩ mamo arĩ marĩa marĩ na mĩako mĩkũrũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya woko ya gũkũngũĩra mĩaka 100 ya thukuru wa mũthingi wa PCA Mũhĩto ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Mũkũrũ-inĩ na ũrĩa ũtanyĩte gwaka mĩako ĩtiganĩte gũcenjia ũthiũ wayo itemi-inĩ rĩa kwambatĩria mĩikarĩre na ikĩro cia mathomo harĩ arutwo 1000 arĩa marathomera gũkũ kwa ihinda rĩrĩ. Ici ithomere in a friendly environment which will promote the performance because this school ikoretwo ĩgĩ perform
wega muno ndĩrona andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, especially our members of parliament na thirikari onao moe mũbango ũyũ wetwo gũkũ mũkũrwa-inĩ nĩgetha nao makinyĩrithie macukuru mao gũkorwo onamo marĩ mathaka na marĩ modern na marĩ meru. Ũkũngũĩri wa ũmũthĩ oho gĩtanya gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩnyitagĩrĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku na iria kaingĩ irĩmagĩrĩrwo gũkinyanĩria marĩhi ma bithi ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩtũmĩte mbeca cia kũmarũgamĩrĩra. Project ĩno yothe rĩ mbeca nĩ igũtigara cia ku make sure gũtirĩ mwana ũrĩkoragwo arĩ nja nĩ tondũ wa kwaga kĩrĩa kĩrabatarania in school. Ningĩ performance ya cukuru nĩ tũkwenda improve makĩria na pia no tũkwenda gũkorwo twĩna gũsupport ciana iria vulnerable thĩinĩ wa cukuru ũyũ na koguo nĩ kũrĩ na mĩbango twĩnayo makĩria mũno ya feeding program ĩrĩa tũkoretwo tũkĩharĩrĩria. Nginyanagia na rĩu cukuru ũyũ nĩ ũhotete kuongania milioni 25 harĩ milioni 30 iria irabatarania gũkinyanĩria tabarĩra iria irongoreirie arutwo a tene magĩthingatwo gũcokia makinya na thutha mathukuru-inĩ marĩa mathomeire na kũmagĩrithia. Maũndũ marĩa tũreka nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, they will help generations. 100 years later there will be another group of young people who will be there to celebrate what was done by us today. So I welcome all alumni who have passed through the school of Mwito Primary School to come together and we partner. Thondeka cukuru yo na akae mheshimiwa Kauche na akaroka aramekira tiles. So if you go to that school is an academy. Kwa mũndũ nachoka cukuru ya thomaga athoma o andũ amachoka cukuru ya mathomaga gutie cukuru igikirwo harambe na niguo kwagĩrĩire na no njũri o mũndũ acoke kũrĩa athomaga ona no gwĩrwo kũrĩa athomaga ũcoke okuo na wĩte andũ amathoma nao mũthondeke cukuru yakwa. Hadi-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Negio Theuri kũrĩa Nyandarua nakuo ũkũria wa irio tũmĩgũnda-inĩ tũnini twa mĩciĩ-inĩ nĩ ũhotithĩtie bamĩrĩ nyingĩ kũgacĩrithia mĩrĩre mĩega matũũra-inĩ. Kaunti ĩyo ya Nyandarua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri mũingĩ nĩ ũhĩmbĩirie tabarĩra ĩyo na njĩra nene thutha wa kwamũkĩra mathomo kuma kũrĩ kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari tũrĩa Simon Gure aratarĩria. Mwena wa Mĩharate Kĩbĩbĩri Nyandarua atongoria a gĩkundi gĩa Kivigo makoretwo magĩthomithia memba kĩa bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega na njĩra cia gũkũria mboga na matunda gĩcigo-inĩ kĩnini kĩa mũgũnda. Muoroto warĩ kũhũrana na thĩna wa andũ kwaga kũrĩa irio citakinyanĩire. Nĩ tũkoretwo tũgĩpartner na Cascade nĩ matũbundithĩtie na manyitĩrĩirwo na tũkanyitĩrĩrwo bado ni county government ni koretwo ri uteithio witũ. Andũ aitũ no mage kĩndũ mũhuko no mangĩkũria hau haitũ mũndũ hake hau mũciĩ akorwo ena kamũgũnda gake rĩ agathiĩ agatua tũnyeni twake rĩ mũndũ ũcio nĩ ũkuona nĩ tũkũrĩkia gũkorwo tũkĩnina maũndũ maya megiĩ mĩrĩre mĩũru. Kũhetũkĩra kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua, amemba a gĩkundi kĩu nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa mboga na matunda mĩciĩ-inĩ yao. No ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arĩmire kamũgũnda kanini ta gaka na agakorwo handĩte nyeni cia mĩthemba mĩingĩ nĩ tondũ nyeni mũno o ũrĩa ĩna green njega o ũrĩa i fresh nĩguo iteithagia andũ. Thirikari cia kaunti nĩ cirekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũheana mbegũ ona cia nyeni ici tuga cia kienyeji na rĩrĩa mareka ũguo gakora thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũrathiĩ gũkora o mũciĩ mũndũ nĩ arathiĩ akorwo na kamũgũnda gake karĩa ararĩkia gũkorwo akĩrĩma nyeni. Nĩ mathingatĩte thirikari nene kwandĩka maabitha makĩria ya ngiri gacaũ hamwe na ataaramu a maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega nĩguo makahota gũtara andũ matũũra-inĩ. Tũmenyete maũndũ maingĩ megiĩ mĩrĩre na tũkamenya o ũrĩa mũndũ ararĩa wega noguo ahonokagia mbeca nyingĩ nĩ tondũ rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ũkoraga wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno rĩngĩ ũgakoma at the end of the day ũgakora atĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ o irio ũngĩhũthĩrire na irio. Nayo thirikari ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩtuongerera andũ metagwo extension officers arĩa makoragwo thĩinĩ wa ũrĩmi kana sector-inĩ ya ũrĩmi matuongerere nigetha marĩkia gũkorwo magĩkinyithĩria andũ aitũ services iria cibatiĩ gũkorwo cigĩkwo. Koguo nĩ tũroria thirikari itũ ĩrĩkia gũkorwo ĩgĩtuongerera andũ acio megiĩ mĩrĩre mĩega nĩo mwĩtaga nutritionist na nigetha tũrĩkia gũkorwo tũkĩhũrana na thĩna ũyũ wa mĩrĩre mĩũru. Abitha wa ũkinyanĩria kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria gĩkundi kĩu Patricia Wasuna nĩ akinyĩrĩirie bata wa ikundi ta icio kũhũrwo njeki nĩ thirikari nene o hamwe na thirikari cia matũũra na njĩra ya kuongerera kĩgĩna gĩa tabarĩra ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega.
project, we have collaborated with the county government of Nyandarua to ensure that part of the target audience we deal with, which is women of reproductive age and children under 5, are accessing and consuming healthy diets. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Negiugura na ripoti yo nake minister wa ugiteri Kipchumba Murkomen ni oretie ikundi iria ihadite cira igoti-ini wa kugiria woyani wa makurutu ruhonge rwa borithi maunanire njung'wa na ruhonge rwa borithi niguo methe kihonia kia nja igoti. Murkomen arauga ni kieha kuona andu ethi aria maranyotera gutungatira ruhonge rwa borithi makia ukorwo magikinyaniria matanya macio kuona woyani ucio ni urikitie kurugamio kwa ihinda ni igoti. Nataka tu niwaambie, we will be very ruthless against the people who come to recruitment center kulipa watu kununua nafasi ya kazi. Atongoria kuma kaunti ya Lamu nao ni mahurire ndefe thirikari nyandanduku makiuga ati nigacirithitie ugiteri matura-ini ma mwena ucio. Makiaria mari gicigirira-ini kia Lamu, atongoria a kiama kia ODM ni maikitie mateta iguru rigie namba nini ya andu aria mareyumiria thiini wa wiyandikithia wa aikia ya kura, makiuga ati mathina ma ukui nimo maracungiriria muigano uyu munini. Ni morite commission ya IBC igerie ukorwo kigathika ceceni ward-ini itiganite niguo kuhuthiria aria marenda meyandikithie ta aikia ya kura ng'endo cia guthii kwiyandikithia. Leo Lamu tuna usalama mkubwa kutoka kwa Kenya Kwanza. Tuko na amani ndani ya Lamu, hatuguswi. Wajua lazima tuangalie yale mavuno yalopatikana. Tunajua kwamba wakati taifa letu la Kenya imepata na misukosuko mingi sana, si mwingine ambao wanakuja kuzima moto isipokuwa ni Baba Raila Amolo. Katika watu 1,100,000 mtu mmoja ndiye anapata kura. Kwa hivyo sisi tunamuomba Fahima, Mheshimiwa Fahima, unajua logistics za Lamu. Mainland kutoka hapa kwenda huko ni shilingi 1000. Minister wa hinya uria tuhuthagira Opiyo Wandayi ni arutite mukana kuri aria makoretwo makiia indo cia thitima akiuga gwika uguo ni kuhotomia uthii wa nambere wa bururi o hamwe na kuiga miturire ya Akenya hatikaini nene. Akiaria ari kaunti-ini ya Nandi thutha kuruguri utambio wa thitima uria utanyitwo kunyitithania matura ma Aldai, Tinderet, Mosop na Nandi Hills. Minister Opiyo ugite thirikari ni ndegukira ikirorera indo igithukangio, akiuria ikari na gukorwo makinyitana niguo kuhukia uici wa indo iria iramagunao hamwe na guthomithania ugwati wa wanangi wa indo iria irateithia muingi matura-ini. Ambao wanatembea wakiiba, wakikata nyaya za stima, wanaziiba, wakibomoa transformers za stima, wanaiba mafuta ya transformers. Hawa majambazi, hawa wahalifu lazima wakome mara moja. Mwenye atajihusisha na mambo ya kuiba transformers au kuharibu transformers na kuiba mafuta ya transformers, lazima ujue ya kwamba siku zako zinahesabika. Gicunjĩ kia aikari a itura rĩoĩkaine ta Shika Adabu kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu marauga maraikana haho ya gũtunywo mĩgũnda yao. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno, aikari aya maugĩte kũrĩ andũ makoretwo makĩyumĩria na gũkorwo makĩgeria kwĩgwatĩra mĩgũnda yao, makiuga thĩna ũyũ wanjĩrĩirie mwaka wa 2016. Oho marauga igeria rĩao rĩa gũkinyĩra atongoria nĩ rĩringĩte ihiga, makiuria thirikari kũingĩrĩra nĩguo gũteithũra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndio maadui wetu na waishi na yeye kama mheshimiwa Samuel kwa familia mheshimiwa wa mtakero kwa kuongoza ile shilingi ya mimi kusema tolewa ni kwa hiyo mimi tawala mwingine. Tuna mashamba yetu, tuliachiwa shamba na mume wangu akafa na watoto, na shamba ligenywa watu wengine. Kwa hivyo sisi tuakaa tuna hofu tu, hatujui kutatokea nini. Kila wanapokwenda wanasema wamegonga mwamba. Na sasa pia sisi tumejaribu.
tumeenda tukifuatilia hii kesi ya mwenzetu, bado tu tunaenda tunazungushwa, lakini tunashukuru manake tumeanza kuona mwangaza, na ninaamini kwamba kila mtu atapokea haki yake. Tulishtukizia tu tunapata title watu ambao hatasiwaumu. Wewe pengine sisi babu wangu alizaliwa pale, kaburi zetu ziko pale. Hii ni jambo ambalo limekuwa likifanyika katika coast hiyo land injustice ambao it has to come to an end. Maana haiwezekani mtu akona ground, akona shamba katika ground, lakini ukienda kwa serikali title deed na mtu mwingine. Mbunge wetu sisi tumempatia hizi habari na yeye ili swala amelinyamazia. Governor Abdulswamad, mimi na mkono wangu nilienuka nkenda nikampatia barua, nikamwambia tuna matatizo, shika adabu, na yeye swala hili amelinyamazia. Viongozi pia mje mketi na hawa wananchi wana kilio. Hawa wazee kuwahangaisha kwenda makotini, kupanda juu na kurudi chini, hiyo kwanza mnapata madhambi, pili mnawasumbua na kuwatesa. Tukima kuitora-ini ria shika adabu. Twaba tuikirio na tosho kereria tugutwara ihara-ini. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Ukitaka kupata wimbo wangu andika na kama sikiza tuni kwenye simu yako dial *860*277#. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Itocokereria tugutwara iharo-ini mbĩtĩka cia rigi ya mũthako wa Gonya cia mwaka wa 2025 nĩ ihũrĩtwo njeki nĩ Tusker
ruguru wa kambuni ya Kenya Breweries Limited kuria heanete muigana wa shiringi milioni 22 itanjira kuhura bitika ici jaki. Bitika ici ire ikaje tariki 10 nginya tariki 12 mweri wa 10 igathikirwo kana igathakirwo kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi riria rita ria kana bitika ici gutafanire kiharo-ini giki ikerekaria mwaka uyu rikuruhanetie timu 20 kuria timu 12 ni cia rume na icio ingi 8 iri cia airetu. Imwe cia timu iri ikuri kinyita itemi bitika-ini ici ni Shujaa, Morans, French Renegades, Reunion ya Faraja, UK Select ya Ngeretha, timu ya bururi wa Zambia, Zimbabwe, Uganda gatagati ga timu ige. Pushing the senior guys to the core. The goal is for us, the girls, to make sure we've qualified, not because of what we get, but for who we are and what we want to in our lives. The commitment and the partnership with KRU has been long-standing, dates back to the 90s. The sport has grown in leaps and bounds. I think what has been also exciting is to see what we've managed to achieve together in this year's local Safari 7 circuit. There was a lot of excitement. There was a lot of talent showcased. And to what Asati was saying earlier, we're seeing a lot more stronger talent budding and on the pitch. And it's exciting to see the leaps and strides taken not only by the... Ogana kuwa arimu 10 ni maheto maratathi mako maherutha rwa gucoshora athaki na andu matiganite thukuru-ini wa Beyond Fitness Academy thutha wa 10 ya gukorwo makirikia githomo kia thikũ 6. Thengia ya gukorwo magithomithio ucoshori uyu 10 no mathomithitio njira ingi itiganite cia guthurima athaki na andu matiganite niguo kumenya motungata maria marabatara makihuthira science o ndumwe na guthomithia aria marahe na motungata maya mabata wa kurora uhoro wigie mirire. Makiaria thutha wa mathomo maya aria marikiti kuheo maratathi maya ni makenereire makinya maria matacukiti hari ucoshori makiria athaki na nginya motaro maria mabatie kuheana makiria hari mirire kuri athaki. My trainer has actually learned what they are doing. They give me the right treatment. They actually reach the goals I'm coming with, because everyone who's in the future, we want to build Beyond Fitness Academy. We are now working in Nairobi and in Mombasa in Kenya. We're also working in other countries. Next year we will start in Kisumu. We will have much more courses on different levels. So this is a silver level course. Na muthia timu ya Arsenal ni rabatirire gacumbiri-ini ka murugamo wa ligi ya EPL ya Ngeretha thutha wa kuhota timu ya